Kiroko gĩa thaa 10 nĩguo nĩnĩmbĩ cia mwaki cirĩrĩmbũkire na ciacina nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo a thukuru wa University ya JKUAT Juja. Nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na arutwo maconeria 300 kũrĩa amwe magurarire magĩthara ũgwati wa mwaki ũyũ na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Ena andũ erĩ admitted to Thika level 5 na a few others in the JKUAT hospital area material in a very bad condition. Most injuries iria tuonete nĩ tondũ wa kũrũga kuma the building ina floors igĩrĩ, koguo as things stand tukiaria igũrũ rwa health tutingiuga twĩ horu mũno. But we know the authorities responsible will do what is required to partake and so that we may get the result of the investigation that is going on. Ruhonge rwa kuhurana na mogwati ma mwaki rukimenererio ni kwaga gukinya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Yumire abrupt koguo mundu akurugaga ona kiria enakio. Riu firefighters ni metirwo no mokire macereirwo like 1 hour later. Riu makorire karibu kila kindu mwaki uthiete uyenete kundu kunene na hathara first second floor yothe yuma hiu koguo guti kindu kiothe githarirwo mostly guku Juja tondu ona tauni-inĩ kaingĩ kũrĩte mũno nĩ ũndũ wa JKUAT koguo nĩ mabatie gũkorwo na fire station gũkũ. Arutwo aya makiuga nĩ marabatara ũteithio kumana na hathara nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirwo nĩ mwaki ũyũ rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Tũrahoya andũ othe arĩa magĩtũteithia moke to our assistance. Ena comrades ma laptops ciao ciacinwo, ena thimũ ciacinwo, ena arĩa magwĩkĩrĩte school fees kũu. Rita rĩa mbere ona ti rĩa kerĩ rũhonge rwa kũhũrana na mwaki rũramenererio nĩ gwĩkururia. Arutwo aya a thukuru wa JKUAT makiuga no mende gũkorwo na gĩceceni gĩa kũhũrana na mwaki thukuru-inĩ kana hakuhĩ na thukuru, na nĩgetha rĩrĩa ũgwati ta ũyũ weyumĩria magakorwo matirĩ ũgwati-inĩ mũnene. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa JKUAT Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.